Nĩ hĩndĩ igongona rĩa mahoya ma kaunti ya Kirinyaga marĩa marehete hamwe thirikari ya kaunti hamwe na mbunge ya kaunti makĩrahĩra marĩa mahotete gũkinyanĩria. Ngabana Waiguru ambĩrĩirie na kũhinyĩrĩria mũingĩ wa Kirinyaga gũcagũra atongoria megũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ wa Kirinyaga. So oftentimes we lose sight of the work that is still remaining and start getting distracted by the things that we want to be in 2027. And this is what I said. There are standards that we have set, so I don't want to repeat them. It's quite befitting. It is good to acknowledge God. It's good to come and say thank you to Him, and He likes people who say thanks. That's why He gave the story of the 10 lepers. Thank you because we want to thank God because through you, through your leadership, Your Excellency, your light have shown to all of us. You have transformed this county, and you are very focused. We are a blessed county, and I think out of the last 8 years, the 3 years of this that county government of Kirinyaga has been the best year of this in the history of devolution of Kirinyaga. Waiguru nĩ erahĩire tabarĩra cia ũthii wa nambere iria arehete kaunti-inĩ ĩno kuma aiyũkie wathani wa kaunti ĩno mĩaka 8 mĩhĩtũku. Kwa mũhiano kwarahũra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ arĩ nĩ hamwe na gwakwo gwa thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya, kwambatĩria ikĩro thibitarĩ itiganĩte ta Kirinyaga, Kĩmbĩmbĩ na Thagana, hamwe na waki wa thibitarĩ 20 matũũra-inĩ nĩ ũndũ augĩte egũtũũra erahĩire. But we have built new 24 health centers and dispensaries and added to the total over 74 health facilities in Kirinyaga. All of them, I don't know whether you know today, that they are all digitalized. Do you know that? All of them. From the level 5 to the smallest dispensary. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.